Maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ma thukuru wa Gĩthũngũri Township, Kiambu nĩ mathondeketwo na arutwo makaheo maumĩrĩra makinyanĩru ma kĩgeranio gĩa KCPE. Arutwo 64 harĩ arutwo 142 arĩa mekire kĩgeranio gĩkĩ mationgereirwo maumĩrĩra mao ma ithomo rĩa composition, na ũguo makĩaga kũiganĩra na gũcoka kũrĩ kanjũ ya kĩgeranio kũrĩa marathondekeirwo marks ciao na maraiganĩra. Hatirĩ ũndũ wa nathĩ ũrathiaga na mbere. This is just a technical error that can happen anywhere. Nĩ kaũndũ kangĩkĩka o kũndũ o guothe, na nĩ tũrakena tondũ hĩndĩ tũraugire ũguo nĩ tũronire results citũ within a very, very short time. Nĩ ikinya rĩratigĩte arutwo na aciari na kĩeha, na rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ arutwo aya nĩ magwĩtwo cukuru cia cekondarĩ iria mathurĩte. KNEC nĩ ĩrekire na ihenya na ĩracokenia ciana icio gĩkeno kĩao, na tũkoiga ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũtongoretie Kiambu ũndũ tũtarĩ twakorwo twakinya hau. Koguo nĩ tũroiga hararĩ ona gĩtũmi kĩa Ngai. Examination Council, gũtirĩ system ĩtarĩ fault ciake, but you know when you are dealing na ciana, no nginya ũkorwo wĩ careful mũno nĩ ũndũ wa emotions, eh? System ta icio ikĩrelease result nĩ ciagĩrĩirwo kwamba ona gwĩkwo full checking, eh? Thukuru wa Gĩthũngũri Township nĩ ũmwe wa cukuru cia mũingĩ iria ciĩkaga wega mathomo-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Celebrate with us.